Kũrakĩonekete ta maũndũ maragĩrĩte gatagatĩ ga Karangũ wa Mũraya na Theresa mamake Mũraya. Ũyũ nĩ thutha wa thikũ nini hĩtũku gũkorwo magĩũka gũkũ nenda-inĩ na gũkorwo makiuga nĩ mohanĩire na maratua matua ma gũkorwo magĩka peaceful co-parenting, na oho mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrera ciana ciao makĩrĩ o hamwe. Oho Theresa nĩ aronekete andĩkĩte post kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria harĩa aronekanire akĩheana cai wa Carol Kim na kuga atĩ nĩ arorĩte na arona ndaragĩrwo arecokia o we mwene, harĩa Theresa arakorirwo akĩra Carol Kim ethe mbeca nĩgetha atige gũtũmĩrwo ũru kana gũkuo wana. Na hau nĩho kũrakĩonekanire ta kwĩna thĩna gatagatĩ ga Karangũ na Carol Kim, no maũndũ marĩa marahanĩkire hwaĩ wa ira nĩ monekete nĩ mũgarũ na maũndũ macio. Theresa arathiĩte kũrĩa nenda-inĩ na akandĩka, my friend tafuta pesa haki, yani unatoroka alafu unarudi mbio juu ya aibu, utabeba ujinga hadi ukufe na aragwa thĩ na mĩtheko. Andũ marakĩona nĩma kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna trouble in paradise, na arakorwo akĩhithũria atĩ Karangũ arerĩte Carol Kim atokumagara atige indo ciake hau nginya ngari. No rĩu Karangũ hwaĩ wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩra Carol Kim a very big surprise birthday harĩa aretĩte andũ na arata ake moke makenanĩre nake, na Carol aronekana akĩrĩra mũno tondũ nĩ ũndũ atarerĩgĩrĩire na ĩrakĩrĩ a very emotional surprise for her, na harĩa Karangũ arathire na mbere na gũkorwo akĩheana speech akiuga indo ciake ciothe nĩ cia Carol Kim. Concerning your baby, then umuhe kiheo gĩaku marĩkia ũcoke. Ndamũgeithia mũrĩega. Ndamũgeithia rĩngĩ nĩ mwageithĩka. Asante sana. Gĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno mũno. Na njokera rĩngĩ ndĩ mũkenu tondũ Ngai nĩ ũiguagĩra mũndũ tha na arĩkia kũmũiguĩra na akamũhe kĩrĩa abataire. Thengiũ Steve, na ndaigua wanjĩra he mũtumia ũrĩa wakwa kĩheo. Rĩu ũrĩa niĩ ona ndirĩ kĩndũ ingĩtinda ngĩmũhe tondũ indo ciakwa ciothe nĩ ciake, ona niĩ mwe. Rĩu mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ gwitũ nene nĩ kwambia kũgayania gĩcunjĩ gĩakwa kĩmwe, ngambia kũmwĩra neke, but nĩyo ngoro yakwa. Na kuma rĩrĩa twacemanirie na mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Carol, nĩ ũndũĩkĩire kĩrathimo mũno, nĩ watuĩkire nduĩke mũndũ wa bata. Kwenda kwaria maũndũ maingĩ no we nĩ ũĩ nĩ thabarĩ tũthiĩte. Gĩkĩ kĩrĩa kwenda gũgũ-promise no gĩkĩ gĩkĩrĩte mbeca, tondũ mbeca ciakwa no ngĩcienda nĩ harĩa njigaga, na tikũgayagĩra, nĩwe wĩgayagĩra. Nĩ wega nĩkĩrĩa yũgũthũkia mũciĩ ũyũ. Nake mahũrwo mũthuri wĩho augire mũndũ aikarage na mũka ũrĩa onaga gwĩkĩte atĩa, ĩthiĩ gwakwa nyonaga kwagĩrĩire ũguo. Noguo njuge Carol nĩ kwendete mũno na arata akwa thengiũ nĩ gũka. Hau kwenda nĩ mũkũigua maũndũ maingĩ mũno, mũtikamake, gũtirĩ mangĩ mangiugwo gũkĩra marĩa mekĩte atĩa. Nĩ kwendaga mũnyite andũ aya marutire nguo makĩtiga harĩa mũtĩ igũrũ, ona no Ngai ũtũmaga ndagũra nguo ya hwaiti ĩgathakarĩra, tondũ mũbango wa thũ warĩ ndũre nyonagwo njaga. I thank God tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũico Ngai nĩ akũheaga mũrata ũkũmagĩrĩria, na Ngai endekire wega mũno akĩhe Carol. Ũkwenderia ũingĩ wa matukũ tũrokũra hamwe nginya tũkaigania. Thengiũ nĩ kũnyendera ciana ciakwa ciothe, na thengiũ nĩ kũnyenda ũguo hana. I'm a man with a lot of weaknesses, but for you don't care about them. Ngai nĩ arogũtũria mũno. Nĩ ndikwenda kwaria ũndũ ũngĩ, macio mangĩ ũrĩtĩkĩrie kamwĩrĩra mũciĩ. Ona cia mũciĩ ndikĩrĩ. Thank you.
Holiday, Mr. Karago. Asante sana. Mzee wangu haya, God bless you so much. Ati wiki. O ta ũrĩa wakĩiguĩra, Karango augĩte gũtirĩ kĩheo angĩhe Carol Kim tondũ indo ciake ciothe no cia Carol Kim. Oho nĩarũmanĩrĩirie na caption ĩno: "Thank you my friends for surprising my wife Carol. God bless you once again. Happy belated birthday my Carol." Na Carol Kim aroka hau akenete na aramwĩra "Thank you darling" na aramwĩkĩrĩra tũ emoji twa wendo, aya makĩonekana ona matingĩgĩtigana. Oho arũmĩrĩri mwanya mwanya nĩmokĩte na magakorwo magĩcomment harĩa mũrũmĩrĩri ũyũ okĩte na agakorwo akiuga "Kumbe Wakorinos know how to kiss. Haiya, happy birthday Carol Peters" na arekĩra ka emoji ka wendo. Ndũmĩrĩri ĩno nĩkinyĩire Teresa mamake Mũraya na andũ makorwo makĩmũkora kũrĩa mwena wake, kũrĩa andũ aingĩ monekanĩte gũkorwo makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno, kuona Teresa aronekanĩte nginya ahete Karango wĩra wa brand ambassador o nĩgetha nginya maũndũ magĩre. Ũyũ akĩte akĩra Teresa, "We nawe pia unakoroga karashwa wenyewe, ona sasa vile umeng'aa." Teresa aracokia "Huyo sahi huku ni block", akiuga nĩarĩkĩtie gũkorwo ablockete Karango wa Mũraya o thikũ nini kuma makĩonekana ta macokana, ona nginya arakĩmũhe wĩra wa brand ambassador. Ũyũ amwĩrĩte "Mama, can you just co-parent without bothering what's going on in his life? Just focus on yourself and kids. You'll heal and have time to achieve your goals." Teresa mamake Mũraya acoketie "Noted dear." Nake mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ onake nĩarokire na aramũtara harĩa amwĩrĩte "My small piece of advice, focus on yourself, your brand and your kids. Don't even give them mileage anymore. It's just a matter of time. Good morning and stay prayerful." Teresa mamake Mũraya acoketie "Noted." Ũyũ amwĩrĩte "Good morning mama. Never give that man another chance. He doesn't deserve it. He's working day and night kufanya ukwe trolled. I've never seen an evil man like that one. Focus with your kids and brands and I'm praying God opens doors of blessing that no one can close." Nake Teresa mamake Mũraya agĩcokia na gũkiuga amen. Mbica icio iria irekereirio kũrĩa nenda-inĩ nĩcionekanĩte gũkorwo ihinyĩrĩirie Teresa na njĩra nene mũno, no itanakwĩra statement ya mwanya mũno ĩrĩa Teresa arĩkia gũkorwo arekereirie akĩenda kuga ona nĩakuma social media completely. Purity Macharia nake nĩakorwo akĩreact harĩ ndeto ĩno harĩa auga "Haiya, kwani Wakorino who kiss in public? I always thought they do these things fully dressed in a dark room under 7 very heavy blankets. Anyway, ilikuwa pre-wedding." Ũguo nĩguo Purity Macharia agĩũkĩte na agakorwo akĩũria, na hau comment section agĩthiĩ na mbere na gũkorwo akiuga atĩ Teresa nĩwe aracũngĩrĩirie maũndũ maya, akauga "Wameambia mama Mũraya ng'o, lakini honestly she provoked them and made a post to have either wa ciana ciakwa and his beautiful wife dragged." Purity akĩenda kuga korwo Teresa ndaragĩkĩrĩte gaposti karĩa arekĩrĩte, maũndũ maya mothe matingĩanekĩrwo gũkũ nenda-inĩ. Rĩu Teresa nĩathiĩte na agakorwo akĩitũrũra harĩa augĩte "Good morning. Nimepatana na advice zenyu, asanteni sana. Nilikuwa natafuta peace juu ya watoi na kuavoid maswali mingi ya watoto. My Emmanuel ni mtu mkubwa, anajua kila kitu. Maswali zingine huniuliza nashindwa kujibu. I feel for him na hao wengine. Ama mother, hata kama nili move on, watoi bado hawajakubali matokeo. If you love Teresa, pray for my kids, not me, especially Emmanuel. Nitatoka social media kidogo, kwanza nitafutie watoto wangu amani, shalom." Teresa akiuga nĩakwamba kuma social media, ambe athingate thayũ, kĩmwĩra kaũndũ hau comment section na ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũsubscribe.